Ukĩingĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa tekinoronjĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, ũramba gwĩthamba moko na thabuni mbere ya gwĩtĩkĩrio kũingĩra wabici kana irathi-inĩ. Arutwo gũkũ marokete rita rĩa mbere thutha wa mĩeri 7, no mbere ya maingĩrĩte irathi-inĩ nĩguo mambĩrĩrie mathomo mao macokanĩrĩirio haha, o mũrutwo akarorwo kanena mask na agathimwo ũrugarĩ. Twĩna aciari aitũ kuma level 5 hospital, twĩna mandagĩtarĩ na twĩna nurses, nĩ marĩirie ciana ici kuma kĩroko, at least nao nĩ moĩ what is COVID na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara nĩgetha mahote gwĩkinga kuambukizwa na wengine. Aciari a thukuru ũyũ aingĩ ao arĩa nĩ arigitani a ikĩro itiganĩte thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ Mũrang'a, onao marokete gũtigĩrĩra nĩ mathomithia arutwo ũrĩa mabatiĩ gũikarania na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo. Na nĩ tũrenda gwĩtĩkia hamwe na ndagĩtarĩ angĩ arĩa tũkire ũmũthĩ, ciana citũ nĩ ciateithĩka na nĩ tũramenya nĩ megũkũp na ihinda rĩrĩ macoka cukuru na matikũrwara. Na bado no twarĩrie nginya supportive staff tondũ no magĩrĩirwo gũkorwo magĩkua itĩna harĩ kũgirĩrĩria spread ya mũrimũ. Mũrutani mũnene augĩte nĩ meharĩirie kwambĩrĩria mathomo, gũkũ agĩikia ihoya kũrĩ aciari arĩa maretigĩra gũtwara ciana ciao thukuru matige gwĩtigĩra amu arutani nĩ meharĩirie. Na ndakena mũno ngerehe mwana wakwa this morning nĩ tondũ ndakora washing point nyingĩ mũno, na ũrĩa ngũhinyĩrĩria aciari reke tũcokie ciana cukuru tondũ cukuru ũyũ nĩ ũrorete social distancing, kwĩna washing point enough, na twĩtĩkie Ngai maũndũ mothe nĩ magũkorwo me mega. Nĩ tondũ mũrimũ ũyũ onakorwo ũrĩ kuo, kũrĩ na njĩra nyingĩ mũno cia kũhota kwĩgitĩra, na nĩ twĩna government guidelines, nĩ tũrĩ na Ngai tũrehoka atĩ ciana citũ itikũrwara tondũ nĩ cioka cukuru. Koguo mũkũmarehe by faith na metĩkĩre kũigua the advice ĩrĩa tũramahe, and together we shall overcome. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa tekinoronjĩ Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.